Mr. Aden, who is the minister. Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ thingira-inĩ wa Iregi mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri, thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ikinyanĩirie maũndũ marĩa megũteithĩrĩria gũkinyanĩria wathani wa matũra. Amwe na marĩa thirikari icio ikinyanĩirie nĩ kũnyihio gwa thabarĩ cia nja wa bũrũri thirikari-inĩ cierĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. President Uhuru Kenyatta nĩwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ, ningĩ akiuga atĩ thirikari icio cierĩ nĩ ciguithanĩirie kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ harĩ maũndũ ma ũkũria wa matũra handũ ha maũndũ mangĩ. We have agreed on the adoption of a policy of austerity aimed at releasing more resources from our recurrent expenditure to development. In this context, the national and county governments have committed themselves to achieve a 50% reduction in travel and allowance expenditures across all government organs. Oho kĩgomano kĩu nĩ gĩkinyanĩirie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti iheagwo o mwaka thutha wa mwaka ũngĩ nĩguo kũhotithia thirikari cia kaunti gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Overall funding in absolute terms to county governments be increased year on year. The summit also agreed on the need for us to focus more on development expenditure and to reduce our recurrent expenditure. Uhuru ningĩ akauga atĩ thirikari cierĩ nĩ ikũmba kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gatagatĩ ga thirikari cierĩ. No na kũrĩ ũguo Uhuru nĩ athingatĩte magavana gwĩthema na ũteti na mekĩrĩre ũthii wa na mbere, ningĩ akiuga atĩ mũingĩ wĩna ũigĩrĩrĩku wa kũrora mũrũgamĩrĩre wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. I urge the counties not to see the national government's open hand of assistance as an attempt to belittle or micromanage the devolved units. We have no such intention. We are all stakeholders by right in this grand nation called Kenya, and we need to support one another. Handũ-inĩ hake mũnini wa President William Ruto nĩ agathĩrĩirie wathani wa matũra akiuga atĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno bũrũri wa Kenya wanegwatĩra. Therefore, we as a nation celebrate the rollout of our new constitution, and we celebrate the transformation of our country that has been achieved because of the policy that we have rolled out, the new constitution that we have rolled out, and because of what devolution has achieved in the last 3 years. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Peter Munya nake nĩ augĩte atĩ thirikari cia kaunti nĩ ciĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ ũkũria wa matũra. Tumeongea mambo mengi ya muhimu ambayo tutaenda kutekeleza. Ours is to assure you that you will continue to work very hard to make sure that our country continues to develop and we continue entrenching devolution. Kĩgomano kĩu gĩa thikũ igĩrĩ kĩrarongoririe kũng'etia marĩa makinyanĩirio na mĩhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa wathani wa matũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.